Polisi waongezwe mamlaka zaidi ya ile wako nayo. Ile nguvu tungetaka kupea polisi ni vyombo ya kufanyia kazi, lakini sio nguvu ya kunyanyasa vijana kama hawa. Saa yote wanaitishwa hii na hii na hii. Kwa hivyo independence, hawa wamenyanyaswa kila siku, pikipiki ikichukuliwa 5000, si ndio hiyo? Ukiingia hapa Kangema Police Station utakuta motorbike kama 100. What they are saying, wanataka kutengeneza us versus them, yaani ndio kukuwe na vita, watoe 14 billion ya IEBC ya maneno ya kupiga kura ya maoni, alafu tena the other year tuende election. Our debt iko very high. Why can't we talk as a people? Tusikizane, tusiende kwa referendum, tupitishe hizo vitu zote zenye wanataka, ile yenye tunaweza sikizana pamoja. Na unajua huyu Raila alitusukuma tukarudia uchaguzi, tukatumia bilioni 12. Sasa anasukuma sisi tutumie ingine bilioni 14. Wacha tukae chini. Mambo ya mtu ya kawaida ikiwekwa ndani hatuna maneno, lakini hiyo BBI tukisoma, Your Excellency, hatutaki tukudanganye. Kama kuna mambo ya bei ya kahawa na majani chai na maziwa na watu ya bodaboda, tutaiangusha asubuhi mapema. Na pia hawa watu wa university na wengine wao wako hapa siku ya leo, wanasema hiyo maneno ya holiday ya HELB ni mzuri, but they are asking many of the people we have come to help here today, hawa vijana wa bodaboda, wengine pia ni magraduates, wanauliza sio hata kuweka muda, madeni yote ya HELB ile ambayo wamekopa, serikali iondoe hiyo madeni yote, kwa sababu ni kazi ya serikali kupeleka hawa vijana shule. There is no way IEBC can announce you as a winner kama kura yako haitoshi. And there is no way IEBC can do a referendum kama hakuna budget. Ningetaka niulize viongozi wote, tuheshimu our institutions, tuheshimu IEBC, tuheshimu polisi wetu and all the other independent institutions, ndio tuwaache wafanye kazi yao bila kuegemea siasa. Na ngĩrĩkia na Gĩkũyũ. Andũ acio marauga atĩ anake mateithio nĩ BBI mareherwo wĩra, ndĩrenda kuga gũtirĩ ũndũ ũtangĩkĩka ona ũmũthĩ wa gũthondeka biacara cia anake, to mũhaka yũke BBI. Nĩ tiguo tũraigua maũndũ maingĩ kũrĩ andũ metagwo CAS, na acio nĩ assistant ministers na matiarĩ gatiba-inĩ na nĩ mandĩkirwo. Your Excellency the President, teithia anake, tũtige gũtwĩra ũhoro atĩ ũgateithia anake twahĩtũkia BBI. Githĩ tiguo?